Uke wa Yesu wengine niĩ nĩ ndarĩkia wĩra wakwa ndĩcokanĩta ũcoke mũtwĩre Apostle Sami K nĩgetha tũrehere ndungata ya Ngai. Hũrĩrai our brother rũhĩ rwega. God bless you. Amen. Karibu ndagĩria ndungata ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wewe amen. Bwana Yesu asifiwe. Hema ni kumabona ati na nĩngwĩta kuhana ngĩtame ati nĩ Ngai ũkũhea kahinda ga kũmeria mata. Bwana Yesu asifiwe. Ati nĩ Ngai wĩkĩra atĩa ũkũhea kahinda ga kũmeria mata ũguo. Nake njokere rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Uga wega. Bwana Yesu asifiwe. Wa mbere ndĩ haha nĩ ngĩenda mikabu wa kũigethi mũthĩ nĩgetha ngo address mitume Samirogo. He is my brother, Pastor Samirogo. Allow me to call him like that. Pastor Samirogo. No ndikwenda wĩkĩre marĩtwa mau mũno tondũ ũgĩtwo Papa Joshua, Papa Lulu, wĩkĩre marĩtwa mau mũno tondũ mangĩ nĩ mamaheni. Bwana Yesu asifiwe. Mangĩ nĩ mamaheni na he andũ macaburu agweta, mangĩ nĩ makũrĩhaga nyũmba, mangĩ nĩ matigiti, na mangĩ nĩ magũkĩra gĩũtukũ, na mangĩ ũguo gũkorwo gĩtũrĩkĩra kwenda gũkorwo marĩtwa macio ũmbe maige kando ũtungatĩre Ngai. Na nĩ gwĩtĩkia na nĩ kũmwĩra na ma you are not limited my brother. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũhunjia Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũkire kũnyitĩrĩra gĩambĩrĩria kĩgongona Juja, na nĩ wanyamagĩrĩria mũno ũkanjĩra hunjia ndũkae gwĩtigĩra nĩ Sami nĩanyamĩrĩirie mũno hunjia tiana andũ na nĩ mamũkĩra tiana andũ Sami hunjia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩndĩra kwamba nĩ kĩara kĩero ĩka ũrĩa wamenya nĩ kĩara kweli Onogo Apostle Sami K na leo nikiwa yuko na miaka 25 na tukitwa kinyano watano ndio ngeridie. Dalika kweli nika iweta nana. Bwana Yesu asifiwe. Na akayahoda la kidehili ya tu. Tuhata kwa Sami akamwambia kile madhafu no mukore akionyesha ndio naitu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Sami ni mungu na wako tuna mami na ria tuna cera nake tuna ina nake ana nyumiriria ndaga mumiriria ana hudo bara giturio na nda na hudo giturio no no kuhoera Ngai ndio ngamita ndungata ya Ngai bara iya kile cio ndungata Ngai ritwa roteithia ngoro ndirago hinya thini uguo niguo ndakuhoera ruo ruria ngeneire maithori maria ngerite ndahoya Jehova Ngai ndakanarĩkio kamera ruo uguo niguo ndakuhoera na ndahoya arataria amaheni na ndore maruka thutha waku makenda nigetha magũthũkĩrio rĩtwa makenda nigetha magire kĩonekia ndahangana ndambauma na ndamaika thĩinĩ wa mũrango ũrĩa nĩoke gũkũũmaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciandũ othe arata ciandũ othe arĩa mnagũcelebrate don't think they are friend. You are my brother, my brother. Ũrĩa wanjaragia Lulu masamia terakhir yang orang itu hujan. Kalau kita boleh kan, kita kau nanya kau tu kata benda apa? Nona kayak kue, mana kau buka kau? Ada apa yang tu kita buka terang? Neo mana tu kita buka yang kau lakukan? Wiro yang mana tu dah? Waktu itu yang mana? Nanti tu dia hujan. Nanti wah pada maku sih nol tak, tu nol tak. Nanti uni teride. Orang yang punya mikrofon. Tolong jadi hak Sami. Sami ni hujia dia gitu kena kurus dia punya mikrofonnya kah hujia. Nak hujia pun. Nani ulikin. Nani itu yang hujia. Nak kalau tak ada jiwa preacher. Nani hujia kan. Ada masuk ke nanti. Oh boleh ngoda kue. Na ona kue ha. Ona apa sih? Sami ti kue ha. Untuk kata itu sih kemudian dia nak apa stok Sami kayak ni ona apa stok pun nak kata dia nak kue. Ti kue ha. Dari my brother, na muda-muda lagi. Mereka dah muda lama.
Ngikuna tigiri. Ukaweho kule tani kama kwa ukaweho kule tajapa. Ukaweho kule tasabi atoka kutungata kai. Tingwa to akwendelia. No twenda ukaweha hii. Tole kutungata kai. Na nijetikie no agetia ringi. No itarire. Urathurikitie. Thini wale kwa Yesu. Ikora kwa Yesu no wale kwa makiwaga. Ndio wale kwa pastor Ben Githai. No wale kwa mwana kwa mwana. Aja bakumutiga natumana merikon prophetess na ndio na ile ndio kugira tugata ine goro na yenya na ogo lekira pastor buru akiuga ginya ke online ada matia kwa hiyo kan kamu apa yang nak kena diga apa yang nak kena diga fichi yang di kulimu muno utana apa kena kena ndio kutugata raga Bwana Yesu asifiwe aipo kita mjie ma guys wewe basi ukonie sio tumetu. Ndio ni dera bongo. Uhudilio. Na uhudili tu. Dera bongo. Na uhudili tu. Nona wewe bila na moyo. Na moyo pasta la moyo. Nini ziteketiga hiyo. Na ndio ukana, nini ndio ukana. Wafa kama kidogo. Digati na gayada indikana tena. No kwa modeha na kwa hiyo ndio kumhali ndio. Ndio ndio kwa kihia. Tondu nikegete na nimegete na ninaona leo katika nitaenda kwa next year ndio kwa ya kuhujia ndio nipata kwa hiyo ndio rehema na Mungu kwa hiyo ndio kile kwa wewe no mundu mwingine higa kila mungu yule mudhi Bwana Yesu asifiwe ndio ndio tuna kwenda hivyo tondu nitutetwo kwetera kwenda cia Ngai nigetha kirehe mutungatiri twari tukirete ithuothe ni ndungata haka igwitwo Mirugi Edition. Bwana asifiwe. Mwetikire tuna gitio kiu nindi mutiite no nyende twarie uka my brother wewe na kora uka tu Mrs. Apostle ndio ya gwika nikwendaga gukire haha itikira tu ugeho ni mundu waku nigetha igwe wega itikira igwe wega ureho nigetha igwe wega kugeithagia tuna kuri utukataga tuthiite uguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Lewis Morai na Ngai wageneire mũno Ngai tondũ Sami nĩarathiĩ hanene. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩrakoretwo ngomete mwaka mũgima thibitarĩ no ngiuma thibitarĩ ndĩraiga nĩngũrutĩra Ngai igongona. Mwathani agocwo. Amen. Na rĩrĩa ndaiguire Sami nĩarathiĩ huduma Sami ngĩmũhe handũ angĩaka kanitha harĩa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Wow. Todo rĩu nĩ igongona ndĩrarutĩire Ngai. Wow. Dad ũgũtuĩka dad wakwa na ma Ngai wakwa mũrathima. Amen. Orai mundu wakaigwa wega. Takwenda waje kwetona. Nije tiogetugie tondu wetona. Nije tuthio kahora twakayeka ni atia ai. Amen. Ni atondekere. Your sound is good. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witũ aroheo goci. Na nĩ njĩtagwo Martha. Na mũno njũĩkaine ta Minister Martha. Nĩ John Mpũsta nĩ mũrona Minister Martha mũkarĩgwo nũ. Nĩ niĩ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoretwo ngĩtungata rungu rwa CFF na ngathiĩ handũ Sami K amenyete kwĩgwatĩra ta itũũra. Ndathiĩ kũmahunjĩria ndoto ndũ akanjĩra niĩ thamaya ga Sami K. Thamaya ga Sami K. Nini turaenda CFF ile nari Infinity maji hara he gate opposite ni tratungataga hau koguo na no wira iwa brother ni wamenye ndiga kwa muheria gore toke muheria ni ndungatite hau kahinda kanene no ndikuga ũru kana njuge wega no kũrage nari naye Lydia Libakonta na rĩa igũrũ ndarĩũria no rikiki na nĩguo ndĩratuĩkire wa kwaranĩria na Sami my brother ramwira niĩ tondũ igũrũ no igũrũ rikiki na koguo ũtungata ũyũ ũngĩ no ribinĩta wageri kũribai ningĩ gũkarithia ndĩrera my brother akenjũke tũtungate nawe kũu tondũ niĩ itũ kana agenda itũ nene-rĩ nĩ kũ-win souls for Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ti marĩtwa ti maũndũ manene ti kĩ ni kwanza ndathikĩrĩirie kĩonekio na ndahoirwo thimũ nĩ mũndũ kĩandĩkia Kama mledia
ngero atiriri yana kwani handu hatoni habata nigetha ona umete my brother Sami umenye tutinge kuma thutha turia tungatiri ete na amure na makarekererio mathi magatungate tutonete na kindu thiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikyo ndenda kugweta point ino tondu ndirona ni habata. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ndandikiriria Minister Sami ndaiguire ena kioneki ota kiriona ningoretwo ndina kio. Bwana Yesu asifiwe. And that is to win souls for Christ. Kwa hiyo ndio murega na guko no ni kona nikwaje muno Pastor Ndegwa Pool tondu na munene wakwa kiri haha. Kwa hiyo na jinjari mu kure siga no jani tondu kiriona kio gya gukora ndekire rungu rwa Minister Sami. Ngai akora memo my brother na ni uraje kuraya na wewe wote turutete nake timu nene na ndiretikia Ngai ndio guthina mbere gutunyita guoko nginya haria eguthi ekuona twagire tukijio tukatoyo tomira ni wake. Bwana Yesu asifiwe na awabariki sana. Wewe ni umamwetikira ndi mwendete na kakukea kugeithania na kuria mundu atungatana. Please. Thank you. God bless you. Ndegwa Pool. Bwana Yesu asifiwe. Geithio ni tondu wa mwathani Ngai aromurathima tago Apostle Shadrach Kahonoki na nindakena ni tondu wa ihinda riri Ngai witu atuhe ihinda riria Ngai aharirie maundu mega na no kio ndoiga ona ni nguka nigetha nyone kuria Ngai arathi gwika maundu menene gwi Samirugo Ngai arokurathima na ndikwaria tondu Ndegwa Pool noiga tutikarie muno no ingigo tukona kaundu kamwe tondu ni ngionetio maingi utungata-ini wa baba kuma mwaka-ini wa 1994 no njamanetie na maundu maingi ningana mo sema amen. Gutukona kiugo giki thiini wa Ezekieli 17 muhari wa 22 nginya 23 Ngai akiaria kiuga ni guthie nyambate ni guthie mutarakwa-ini na mutarakwa ucio ni guthie nyune karuhonge kaguo haria gacumbire njoke nyambate nako nginya kirima-ini mbere Sami nigetha ndukanake ati Ngai ni guthie mutarakwa-ini athini karuhonge ka mutarakwa ucio acoke ambate nako kirima iguru athie akahande wega na thutha wa ihinda inini gagatuika muti munene uria ugagicoka gutuika nginya wa kumbwo ni nyoni mithemba yothe. Koguo Ngai witu ni gutwara kirima iguru tondu wika mutarakwa athie nawe thutha wa ihinda inini ugatuika muti munene uria ukumbagwo ni nyoni mithemba yothe. Ngai arokurathima. Ndegwa Pool ndinaria my brother ndakena ni tondu ihinda riu njugire no nginya njuke nyitirire mbere ya Ngai na ndungata cia Ngai amurathime ikanyire Samike itumite kunene Ngai amurathime muno na inia mwe gukunene mwenete murathimo ni baba na ndio ya kuja ndio kuweka hapo sisi ndio msio hizo kwa babu hizo na kwa mutikene tukitwala ni ugoto kutwala ukapa my brother okugeithania na kuriotukata Buriega tago Pastor Kennedy Ndurugu wa Kariuki ni ujige kanitha wetu kuria utawara kanitha wetu Michael's Grace na andu atumite kura hiyo ndimonaga kona wira. Thank you. Mwathani agocwo ni twike yugo tondu Ngai ni mwega hari twajete gwe evangelist Kijo Queen na ona ndi mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ayothe ni aratakwa na ngugoretwo nyumite kanitha-ini wa Synagogue of Church goka kunyitirira kiheo kia ndungata ino tondu ena kionekite kiria ndina kio. Ngai akamahurira wega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Wairimu nimĩte mwena wa Thika ndungataga na kĩgongona gĩtagwo Embracing Church of God ĩrĩa yarĩ ya late Bishop Masai wa Ciama but now tukwanda Reverend Samuel Mwangi wa Ciama na rĩrĩa ndĩrire Samiru kwenda kĩoneki ndĩrahaya ndĩragia nginya rĩ ndĩra Ngai andũ ehuri ndĩmũnyitĩrĩre nginya atorania Samiru na ndĩbana Mwathani agocwo. Hallelujah. Ajeka ugo ni undu wa Mwathani. Mwathani anenehe. Njĩtagwo Pastor Ben. Mwathani agocwo. Ni kuma kuria Ruthigiti. Mwathani anenehe. Na baba njĩtĩkĩria ngwĩte komanda. Hallelujah. Ni undu magongona mothe na mothamaki mothe ma Kenya merugurwa makinya maku. Hallelujah. Urabe ni undu merugurwa makinya maku we. No nginya ũkũhotana
Haleluya. Na ndirauga riu ndiritungataga rungu rwa iru. Amen. Kaya kora mole wega riu kuma mole nduri kanitha hatari uthio nyitane na timu iyo riu mundu wa Ngai wina wira na reke kwera wacha kuigwa gwitunda nduwe ciana icio ni njega we tori ucio muriganĩtie nake hau ndandi icio nĩ cikoragwo na bĩa nĩ ikoragwo na kũhingĩrwo nyũmba nĩ ikoragwo na mũndũ ũraingatirwo nĩ mũthuri na nĩ aramwĩta ndandi nyonia kũrĩa ngũrara rĩu Ngai nĩagũteithia ũka mũndũ wa Ngai tũthiĩ ũguo na ihenya Mwathani agocwo marĩtwa makwa njĩtagwo Zakaria Kimani nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani tũgũtungata na Sami Ngai mũrĩra Ngai wega neema iko Bwana Yesu asifiwe. Jacob nendo wa Ngai. Praise the Lord. Ndĩigua kũnyiha mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndĩratĩa Ngai ona gwĩtĩkĩrio kwa bindi na njarie na ngĩithanie. Bwana Yesu asifiwe. Sami nĩtuge my brother witũ karĩa kanini ndanjũĩ ndĩmwĩka wĩini-inĩ ndakorire agĩkwo show ndĩ nyũmba ndĩrorera mwanake ũcio ararigĩria na kuga nĩenda kũhingũra wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndigua ndahotwo nĩ kĩũrũra ndaita maithori ndĩ nyiki nyũmba no mũthĩ ndaigua nĩndagiĩka piũndũ ya thimũ na ndahũra. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuoya thimũ yakwa niĩ ndirĩ ndahũra thimũ ya celeb. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huku mũthĩ ndaigua wĩ mũthenya wa gũthiĩ kwandĩka handũ thiĩ nyandĩka handũ atĩ he hĩndĩ ndahũrire thimũ ya celeb na akĩnjoera njaingĩ moya ngauga moya kũrathime na ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkũreherwo andũ a mĩthemba mĩingĩ angĩ methe biũ ndũkanarore gĩthithi tondũ nĩ Ngai ũgwĩtĩte ndũkanarore gĩthithi ndũkanarore andũ arĩa mena mbeca nyingĩ niĩ ndendetirwo nĩ Ngai mweri wa 2019 no ndarutĩte na hau mbere-inĩ ndĩ mũinjilisti rĩrĩa ndamũrirwo Ngai nĩanjarĩirie na mũgambo akĩnjĩra ndamũtĩra thĩni na korwo nĩ ikinyĩte mũico na njĩra mathindĩkanĩtio ndĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngaigua mwamũra na njĩtagwo Pastor Winnie kana thũ ya ngoma tũkumĩra ndahonokire ndagĩire thũ ĩmwe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na nĩ ngoma ngaigua mwaro mũrathima na nĩ ndakena ndagwa kurukuona gwakũi wa karanja kuo kũmenyeire na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sami nĩ ndagĩa mũrata mũtungatĩri. Amen. Kũrĩa guothe gwĩkoragwo na maũndũ hunjagia ndondora kũu waikaraga no ndĩrahunjagia mũrera kũu ndĩrahunjĩrwo mĩaka ĩna ndĩrerwo ndĩrarĩ trainini ndĩracokio Nairobi ndaumĩte Siramu noria Ngai Mwathani wanjokia Nairobi na ndaikaraga kĩama-inĩ kwa mĩici rĩu andũ arakĩoya ndondora na rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ndamũraga ndamũraigwo harĩa Rainikũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndauga njĩtĩkĩria atunjarie. Bwana Yesu asifiwe. Ndutagĩra gĩkomba na nyuĩ othe abangi nĩ aratakwo na mũthenya ũrĩa ndakoragwo mĩici yothe ya kĩama-inĩ ya majengo nĩo manjigĩire security. Andũ acio ndingĩmaingata tondũ nĩo njĩtĩirwo nĩ ndingĩhunjaria mũcirikũro wĩ gwaku nyendaga acio maroneka ta matarĩ bata nĩgetha tũmarĩhĩre. Ore mũtungatĩri handũ haha hena kĩũndũ nginya gĩa kwĩitũrũra handũ haha nĩtũgwĩta nginya arĩa mahinyĩrĩirio nĩ wendo nĩtũgwĩta arĩa mahinyĩrĩirio mĩciĩ nĩtũgwĩta arĩa mahinyĩrĩirio ũtungata-inĩ nĩtũgwĩta arĩa manaina nyĩmbo ciao ikaiguo nĩ family only nĩgetha maitũrũre ngoro ciao ihũri. Mũtungatĩri mũceke Daudi wa Kristo nĩtũgwĩta andũ arĩa maconĩtwo tondũ rĩu ndingĩhota kũgirĩrĩria reke ndĩmwĩre andũ aya no twende twarie no rĩu ningĩ ndingĩhota kũhingĩrĩria tondũ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai Minister Sami Rungu rĩmwe mũndũ ndemenyaga mũndũ amenyaga andũ arĩa makoragwo mũcũthĩrĩirie metereire mũthenya ũrĩa ũgathoka ũguo makume thutha githĩ tiguo koguo mũtikanoge. This is part of the ministry ĩrĩa Ngai ahete mũndũ wa Ngai githĩ tiguo. Nĩ ndona ndũkatĩ ĩngĩ ya Ngai ndũkarathe tũgeithie ũmũthĩ twĩna mũnabii twĩna mũnabii this is our son we love him Apostle Jake. Praise the name of the Lord. Amen. Apostle Sam, we honor you. You bless us. Unatubariki. Nilikuwa na ubiri uko Kiambu Road, nikawaambia lazima tumalize ibada haraka kwa sababu unatubariki. We are glad to be here. We are glad to see
what God is launching. You know, you might see that wewe ni Mungu anakulaunch. Kumbe ni sisi wote Mungu anatulaunch. Ni kumbe sisi wote Mungu tu anatuonesha pale ambapo tunaenda. Mimi naangalia tu life yako, naangalia ministry yako, mimi najiona tu. Nikasema lazima nitakuwa hapa because ninajua wewe you are starting something. You are breaking a barrier for us. You are being lifted for us. You are being uplifted for us. In Jesus' name, God bless you. My name is Apostle J. Nahubiri kwa social media, Facebook Apostle J, TikTok Apostle J. Nini munafiwa TikTok na Facebook? Moja dia kuna ni mkonyona. God bless you. Appreciate that young man. He is doing a good, fantastic job. Okama sheke vitu na yeye nyatu mmodo wa kaino wa mana. Karibu sana my brother. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Madhani ya roho ya woshi. Kitu mchungaji Mosheke kama Paul. Niokoka Yesu ni Bwana. Nashukuru sana kufika mahali hapa chini ya mafuta na Mungu azidi kuwa mbele yako mpaka tamati. God bless you. Sana huyu our brother tumishi gaya kora ni mekutetera mwega tudie teo. Ora ifara huyu wega ya kimbilio kwa ujine. Bwana asifiwe. Haleluya. Gaya mwega tunie dikatoke haha kuruguria kione cha mugata. Bwana asifiwe. Helo kudeinaga na sabini ya wene tumodaga tukanokerere tukataga kano merume na diko na dai gaida karakare kuhore na chaiwo ina chai. Amen. Na tujiamini kana toka katia nituga tugata. Bwana asifiwe. Oduyo sati enda godana ndio mume kwa hiyo tusi yuko kwa ina maidori ajili ya idea ya higure kegoko na kijana hapo sasa mnagenda kwa mariposa kwa huraga hekitera na keyboard na reka kwenda sabigare mabuta todo witi twaje kwa witi taida to wori kaya kimutumira kibiyere makimwira kono alikane mari yo ni kai moke masapoti kione chiji yake makimwira kana kimara makatuli kana ni pia ndoza akioka akiingia tulikuwa na masimu ni kibi wewe tuaba masimu ye siare jaga bezi jaga kesi yako hujia tuikaraka kijira tuka kaka yangu yete tuje na yeye kwa hata kuito pengine ndio ndio kuongea masimu si kwenda ndio si ana haleluya moja gari na uchingo kwa Blue Springs mweyetu wageuka kutoka kwa hewa pesa akili kama sabia kijira kaya kile ya kusema kutukia kutoka sabia kwa mafiki kutumia sana wewe dai kiona ile sema ndio ya wapi tutoke na kuna sabi tutoza kwa nini ya mtaidia yeye tukataka abadogo kanisa litakuwa day of blessings. Amen. Kanisa hili ndio kama ho amen. Thank you so